Itemine ria kuhita mbeu njithi aria mathiete ona mbere kung'etherwo ni wagi wa mawira. Ateti aini ona anyiti itemi honge-ini ciigemaine na ministry ya mathako na unduire ni moretie thirikari iguka wa githurano inyitie muthiori kugitira iheo na njira ya gutura mieke ya mawira sector-ini cia iheo na taranda. Magiikia ihoya riri ateti Royce Kim uria no muini augite angikahotana gituro-ini kia mubunge mutumia kaunti-ini ya Kiambu. Wa mbere ni kwendekithia mogaruruku ministry-ini ya mathako na unduire amu kuringana na rũhonge rũrũ tikoretwo rũgĩkinyanĩria ũtungata ũrĩa gũbatie. Ona ndaheo gĩtĩ gĩkĩ undu wa mbere ugakorwo ku make sure ni ndathi ndatwara motion ya ku make sure ati mbeca ici cithe no sports and culture ministry ni ciagia no huthu wa kugirwo nigetha muyuthi wothe wi itura-ini atigire ni anengerwo uria wina kiheo kia wini atwike giake ni atindika nake uria ngi wina kiheo kia mubira tutigire nake ni atindika tondu mbeca ici cikoragwo ciathiririo iheo ici tuiria mundu wothe nacio no nicio cithiaga na andu na ndege guku. Ingihoya mbeu njithi uria wina taranda yake ahote kumihũthĩra wega ndagathie in drugs to tiwega ni akurira ku. Kuringana na uthuthuria hari mbeu njithi ya thi wa ukuru wa miaka 35 umwe hari atatu matire na mawira mieke iria ingiturwo sector-ini cia iheo ona taranda itiganite. Ati twaheo gĩtĩ gĩa ũmbunge mweri 9 tondu uhoro ucio niguo uhoro uria uri kuo kuria ni tugaka theater ya gukuria itaranda ici ni tugakorwo na handu social hall ina studio ina kundu andu aitu mangiuka meke performing arts na nigetha tuhote kuoya mbeu njithi na taranda tondu uhoro uria uri wa mawira maya ma white collar job ti maita maingi makorwo makioneka no muyuthi ni makorwo na taranda nyingi ihithitwo guku na tucingia bateria mahota gwakiria mbeu njithi mwena uria na meteithia wetia gukomerera kiheo na hau eko ni kuina winaga thauti yo igwaga igithii uguo we ina tu ni rirungwo muthenya umwe na ni ukaiguika na bururi u na nginya nja wa bururi. Talent ni rihaga na talent no igukinyie handu na no hote kwiyaka muturire-ini kugerera talent. Tutikoretwo na exposure njiganu ya ayuthi aitu kwena andu mena taranda no nginya tha ici tukinyanĩire ri ni andu aigana na tungitara anini muno makinyanĩire ikinyĩro iria maiko makenda gukinya. Kuringana na rũhonge rwa ndari mwaka-ini wa 2020 gĩcunjĩ kia 39 harĩ igana kia mbeu njithi aria ni makiria ma milioni 5 matire mawira. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.